Thirikari ithuuro na itiganite guku bũrũri-inĩ wa Kenya nĩcikoretwo ikigaya sekta ya gĩthomo na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie macukuru maingĩ mwena wa West Pokot gũkorwo makihingwo na gweterera mwerekera kuma kwĩ thirikari nene na ya county. Part of the challenges is that we have a number of schools that were abandoned sometimes back, even before this operation began, because of insecurity. The attacks by bandits made the local residents to flee, and the children had to leave school. So for more than a year now, a school like this one, Kithure Boys High School, has been closed. Kiroko kia umothe mwena wa West Pokot nĩ kũgĩire na mwĩhoko mwerũ wa mihango ya gĩthomo gũkorwo ĩgĩcokereria ũũ nĩ kũringana na minista wa Ugitiri kithure kindiki ũrĩa gũcerete cukuruini wa Kithure Boys na gũthũrima mihango ya gũbacĩrithia ugitiri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ macukuru maya nĩ mahingũrwo rĩngĩ. And there are 5 other schools in this intersection of West Pokot as in the boundary with the Marakwet that have also been abandoned, and this year no examination took place, yet these schools are schools which have been here for a long time. So we've made the assessment of what is required, because the government has decided that all schools must be reopened, including schools that had been abandoned or even vandalized by bandits. Harĩ itemi nĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ o mũrutwo nĩ akorwo akĩamũkĩra gĩthomo, macukuru marĩa marahutĩtio makĩria nĩ megũkorwo makĩrugũrĩrwo mĩbango mĩerũ ya ugitiri, kũrĩa gĩkundi kĩa maabitha a ugitiri gĩgũkorwo gĩkĩamũkĩra mathomo na thutha-inĩ gũtumwo icigo-inĩ ici nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ugitiri nĩ wabacĩrithio. It has been decided they will be rehabilitated and security will be beefed up so that they can reopen in January, so that our children can continue with learning in line with the government policy of ensuring that every child gets access to an education. Gũkũ operation ya maliza uhalifu ya kithure kindiki ĩgũkorwo ĩkĩingĩra mwaka wa kerĩ. Rĩu aikari nĩ morĩtwo gũkorwo makĩhĩmbĩria thayũ oro hamwe na kũnyitanĩra na thirikari na maabitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ito ici nĩ cianinwo kaimana. I would like to continue urging all stakeholders in this space to make sure that they don't meddle with the security matters, and we are not going to condone any meddling of security matters by anybody. We do respect other interveners and other interlocutors who are our partners in making sure that we sustain the peace. Ngiribotera Muthingi TV, Ugitiri wa Kimani. I think it's